no turathi na mbere na kuhungura matura matiganite guku kaunti ya Nyeri nigetha tumenye kihumo kia matura maya uria metagwo na metirwo guniki na muthenya umuthi turi itura-ini ria Kahara nigetha tumenye itura riri ria Kahara rietirwo Kahara niki aikari a guku marauga atia uhoro wigie ritwa riri Kahara. Itura riri ritu ria Kahara twakorire aciari aitu makirita Kahara tondu kwari na ikwa nyingi muno. Riu ungiokire wi mugeni weragwo ikarathi nguharire gikwa riu muki wothe oka augaga Kahara ni nguthi Kahara ngaharirwo gikwa kwoguo ikwa guku kinya umuthi iri kuo riri gwitwo Kahara ri ni kwa ciari nyingi guku na nginya no muthiitiri ciathira ona muthiri okuo uguo ageni ni mokaga machera guku gutiri ungainukire atari gikwa na gutiri utangiariire gikwa tondu maharagirwo ikwa kondu kuriku uguo ritwa riu riumire hau guku ikwa ni nyingi ona ageni meguka no tumaharagira ikwa tondu twakorire ageni makinya makiharirwo ikwa na ni itura riega. Itura riri ria Kahara rietirwo Kahara tondu ni kwari mundu wetagwo Kahara na tene matura metanagio na mundu koguo riu muthuri ucio wetagwo Kahara ri niwe wari wa guku koguo niwe wa mbere koguo andu mauga ni tuthi kwa Kahara koguo na hindi atuikire akipass kana akehuta ri andu magithio na mbere kuga kuria gwetagwo gwa Kahara koguo ritwa Kahara likionekana handu hariku likionekana handu hau Kahara riu rikirumba kinyo muthi uyu koguo na njaro ciothe ciui guku gwetagwo Kahara tondu uria waturaga guku ri etagwo Kahara na itura riri rietirwo Kahara nigakoragwo na ikwa nyingi muno koguo nikio andu maugire guku tugugwita Kahara tondu tigo kihara na tuharanaga muno turi andu wega andu mendaine guku twagioka ni undu wa Kahara kauri gatiga gwitagwo Kahara ndwe kari komu gagitwo Kahara ni gachigo gatigitwo kaundu gakihiana ta karuhara jigwa athuri makiuga koneka ta kaweni rigagigitwo ki Kahara tondu riu uri okuria mwena ura wa Kaheti ni onaga kaweru kau niguo jigwa makiuga riu kau niko kaundu kare ni ndakoreire ngioka na ha chuchu ati ni Kahara hari na katuge kahinda kara gutiari mbeca na ni hindi ya barter trade kundu guku ni undu wa kohinyiriku kau gagatiri ga guku hindi uria kari andu a guku ni marutete wira none kurakora nginya marigu jigwa guku ni kwandu moka gucenjania ikwa na irio cia muthemba ungi tondu gatiri karakari guku ikwa nicio ciakuraga ki muno guku gwitagwo Kahara tondu kwari na ngigi nyingi muno na ikwa nyingi muno nikio gwitagwo Kahara. Thengi muno otogu akiiguira aikari guku makiri na maoni ngurani na maritwa ngurani na ihumo ngurani cia itura riri ria Kahara na magakiuga amwe magakiuga aria agiukire ni undu wa gukorwo ni kwaharagwo mianga na mugeni agioka ni akoragwo akiheo mwanga onani ndeinuka na mwanga kuma itura-ini ria Kahara Geto Theuri wa Mbogo.